Kiharo-ini kia Railways mwana wa Thagana kauntini ya Kirinyaga ni kuwatongoria matongoretio ni speaker wa bunge ya Kirinyaga Muteti Murimi mekinyitie ari gacumbiri ka mathako ma mbeu njithi maria maharirio ni MCA wa Wandino Jeremiah Makimi niguo kuhurana na unyui wa njohi hamwe na uthiri wa ndawa cia kurebia. Kuringana na Makimi, mathako maya ni manyitite itemi rinene ari gucenjia mitugo ya mbeu njithi aya kuona mahinda maingi marakorwo iharo-ini kuria akoretwo akimahe uniform, iratu na mibira na aria mahota akamahe iheo. Andu aya othe urona guku mangi maundu-ini magithukia muno muno kurigiriria matikathie kundu kunywa njohi iria itagiriire. No so far so good, kareti ni horeru na ni akenu na njuge uyu ni mubango mwega wa kunyitirira nake na nigetha tuhote kuhingura talenti ciao. Spika wa bunge ya Kirinyaga Muteti Murimi akiuga makoretwo magithiruka wandi-ini ciothe cia Kirinyaga kwaranĩria na mũingĩ na makĩria kũnyitĩra mbeũ njĩthĩ mathako-inĩ ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie kũnyihia thĩna wa meciria kũrĩa ningĩ mbeũ njĩthĩ aya megũkorwo makĩgunĩka na mawĩra wona waki wa ceni ya iganda mwena ũyũ warĩkĩrĩra. Waikũrũkana haha kĩanda kwĩna kĩndũ gĩtagwo Industrial Park ĩrĩa yakomishonio nĩ president mũthenya ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũratanya iganda icio gũthira karĩ karinda ka mĩaka ĩrĩ na nĩ ikũhota kwandĩka aikari a gũkũ gwitũ kĩndũ ngiri mĩrongo ĩrĩ. Koguo arĩa mothe marĩkoo makiuma TVET na universities mawĩra marĩho. Jinaro Jamumo nĩwe mũnini wa speaker mbunge-inĩ ĩno agĩtũgĩria ngwatanĩro ya thirikari ya kaunti na mbunge harĩ tabarĩ ĩno ya kũnyitĩra mbeũ njĩthĩ. Kĩaya gũkũ ũramona nĩ amwe arĩa tũratwara thĩinĩ wa TVET nĩgetha matware mathome courses cia masonary na carpentry mũno mũno nĩgetha mahote gũka kuona mamĩeke ya mawĩra gũkũ o togũo mwecimwe iga gũkũ Industrial Park. Koguo tũrĩ o gũkũ no tũramenya anake acio aingĩ nĩ arĩa tũrasponsor na mbeca iria tũkoretwo tũkĩiga cia bursary nĩgetha makorwo na ũhoti ũcio wa gũthoma course icio. Justus mũnene ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩhũra njeki mathako maya akiuga namba nene ya mbeũ njĩthĩ nĩ magunĩkĩte ndũmĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ minista wa mathako Dennis Musyimi ũrĩa wĩranĩire atĩ ica ikuhĩ rigi ya gavana wa igũrũ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcokereria. Juzi tumekuwa na ile maandamano ya Gen Z na mpira ama michezo ni njia moja ambayo ya kuleta vijana pamoja kuwauliza shida yao ni gani na kuweza kuongea na sisi kama viongozi na ili tuweze kuwasaidia kwa ile njia ambayo wao wenyewe ndio wametuambia. Na twali hemi winono ya wondi ni tuko na governor's cup ila tukukwa tukituki launch kana tukikick off second edition that was new last year so nonjuria timu ciothe cia Kirinyaga ikorwo ikĩbarĩria nĩ ũndũ wa governor's cup tondũ after governor's cup nĩ tũgakorwo tũgĩka scouting ya talents. Andũ-inĩ ya Kameme TV kuma mwena wa Kareti dia kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.